utakuacha milele. Bunge ya 12 gĩikũrũkĩrio cukana yo bunge ya 13 ĩkĩharĩria ũkũrũkio ya wathani kũrĩ na ciũria cia wĩigĩrĩrĩki ya bunge 12 marĩ na maroro ma ungumania mĩario ĩcogeri na njũragano amwe ao magĩtuĩrĩrwo na amwe magĩeterera matua ma magoti matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ no ona gũkĩrĩ ũguo magathiĩ na mbere gũkorwo magĩthurwo thĩinĩ wa bunge na ũndũ ũmwe na bunge ya Senate. Ona thutha wa honge itiganĩte cia kũrũa na ungumania na mĩario ya ũcogeri cia EACC na NCCK kũgeria gũtũma mũkana kũrĩ mũingĩ matigana kũmaigua. EACC magĩcabithia marĩtwa ma makĩria ma bunge 100 na arĩa marĩ na mocuke na ciũria cia gũcokia igoti-inĩ na minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i mweri-inĩ wa ĩtano kũria Kenya gwĩthema na atongoria a mũhĩrĩga ũyũ a Kenya mathiĩte na mbere gũcokia atongoria iturwa-inĩ itiganĩte na njĩra nene. Kenya tunayo. Mũbunge mũthure wa Nyaribari Masaba Daniel Manduko nĩwe warĩ managing director wa Kenya Ports Authority kũrĩa aumire mwaka-inĩ wa 2019 arĩ na ũcuke wa kũheana kandarathi cia matharara cia makĩria ma bilioni 1.4. Mũbunge wa Kimilili Didmas Baraza acoketio gĩturwa-inĩ gĩkĩ ona arĩ na mocuke kĩhĩri agĩcukĩrwo kũhũthĩra rĩtwa rĩa captain rĩa mbirarũ na njĩra ya kwĩguna kuona arĩ ona mbirarũ-inĩ mwaka wa 2007 nginya mwaka wa 2009 ndakinyĩte gĩkũro-inĩ gĩa captain mĩaka ĩrĩ mĩthiru agĩcukĩrwo gũtunya mwonjori ũmwe kuma Kitengera kĩgĩna gĩa ciringi 450 na agĩthitangwo igoti-inĩ rĩa Kajiado na ica ikuhĩ arĩ mbaũ-inĩ nĩ gũkorwo agĩcukĩrwo kũratha mũgitĩri wa mũruna wake hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2022 gũkũ gĩthomo gĩake gĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo gĩgĩkĩrwo nganja. Nake mũbunge wa Nakuru West Samuel Arama gũtuĩrwo kĩoho kĩa mĩeri 6 kana faini ya ciringi milioni 1.560 nĩ kũiya mũgũnda wa Ahmed Mohamed mwaka-inĩ wa 2015 gũtinagiria Wanjikũ kũmũgathĩka rĩngĩ gĩturwa-inĩ gĩake kĩa mũbunge na kĩama kĩa Jubilee. Kaunti ya Bungoma mũbunge wa Sirisia thutha wa kuohwo kĩoho kĩa mĩaka 34 na kũruta beri ya ciringi milioni 10 nĩ kungumia kĩgĩna gĩa ciringi 297 cia ikũmbĩ rĩa irio nyũmũ rĩa bũrũri nĩrĩo NCPB acoketio gĩturwa-inĩ gĩake ta mũbunge ona agĩthiaga na mbere na kũgeria kũrũa na cira ũyũ ũrĩa acoketie riko thĩinĩ wa igoti inene. Oscar Sudi ona arĩ na ũcuke wa kũhũthĩra maratathi ma matharara ma gĩthomo kĩa KCSE kuma thukuru wa Highway Secondary na ma diploma in business kuma thukuru wa Kenya Institute of Management agakindĩrwo rĩngĩ nĩ aikia a kura Kapsaret ta mũbunge wao. Nake mũbunge wa Embakasi ya irathĩro Paul Ngili kana Babu Owino ta ũrĩa oĩkaine na aingĩ agĩkũĩrwo mahĩtia ma kũhũthĩra mũcinga wake ũru akĩratha Felix Orinda kana nĩwe wĩtagwo DJ Evolve mwaka-inĩ wa 2022 na agacokio gĩturwa-inĩ gĩake arĩ mũbunge na kĩama kĩa ODM. Nake mũruna wake wa Embakasi ya rũgongo James Gakuya agakindĩrwo rĩngĩ nĩ Wanjikũ arĩ na cira wa kungumia kĩgĩna gĩa CDF kĩa mũigana wa ciringi milioni 40 mwaka-inĩ wa 2018. Ewe Kenya mama yangu. Ona gĩturwa-inĩ gĩa Senator maũndũ no ta maya Senator mũthure Danson Mungatana wa Tana River akĩrutwo heo-inĩ ya kĩũteti na gũthurwo ona arĩ na ũcuke wa kũiya mbeca kuma kũrĩ thirikari ya matũra ya Kilifi gũkuruhanio na kwendia iria cia matharara kuma kũrĩ mbirarũ cia kĩgĩna gĩa ciringi milioni 70 rĩrĩa arĩ mũbunge wa Galsen. Kaunti ya Kisii Senator mũthure Richard Onyonka akĩmenererio nĩ EACC ndagathurwo gĩturwa-inĩ o gĩothe nĩ kwaga kũrĩha igoti rĩa kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 21 aikia a kura mwena ũyũ makahingira EACC matũ mao. Cigĩmainĩ na mĩario ya gũcogera ngũĩ igekĩra Senator wa Nandi Samson Cherargei Gĩthĩi ngingo rũhonge rwa NCCK rĩkĩendekithia ndagakorwo gĩthurwo nĩ Kenya na mĩario yake ya mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti ũndũ ũmwe na mathiko-inĩ mamwe mwena wa Lelwak mwaka wa 2019 cira ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩthikĩrĩrio nĩ mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Milimani Wendi Kagendo no kũrĩ ũguo agathurwo ta Senator mwena ũyũ. Alan Chesang Senator mũthure wa Trans Nzoia arĩ na cira igoti-inĩ rĩa Milimani thutha wa gwĩkũĩrwo mahĩtia ma kũheana kandarathi ya maheni ya wendia wa laptops 2,280 mwaka-inĩ wa 2018 kũrĩa akungĩirie wara kambuni ya Makindu Motors akĩenderia mũnene wayo Charles Masinga laptop rĩera. Cira ũyũ ũrĩ igoti-inĩ ona thutha wa itua gũcerithĩrio mũcirithania warĩo Martha Mutuku athamĩrio Mombasa na wĩrĩgĩrĩire gũkorwo gĩthikĩrĩrio tarĩki 12 mweri-inĩ wa 10 no ũyũ ndũnagiria Wanjikũ gũkorwo kĩmũthura.
kutenda Kenya ni yule mwenye kutenda. Aya ni atongoria gatagati ka aingĩ arĩa marĩ na macira matiganĩte magoti-inĩ, nona kũrĩ ũguo magathiĩ na mbere gũkorwo magĩcokio thĩinĩ wa iturwa ciao na amwe gũthurwo werũ, nona gũkĩrĩ ũguo gĩkũyũgaga atĩ gakĩoha nĩko koĩ ũrĩa karĩina. Hihi ya Kenya nĩ makerira nĩ gũthura ekũĩrwo iturwa-inĩ cia wathani. Ngĩribotera Wega TV ngĩgũithiranĩria ciĩgemene na mbunge ya ekũĩrwo, rĩakwa nĩ Kamau wa Gĩthĩnji.